gauru tikuhetia mahitagia aria mathugundaga mawega kiria monaga no utugi na maundu mama korwo ndungu arathugundire kwendagia njohi cia ibango haha ni harari haiganu njohi cia ibango itiendaga nduka nene tere ya Steve ciendaga taha to no gutukania ithano utahagie ndo-ini anake makagera na haria mwanake waingira ta muthuri ucio akiumirira ha tugamukuanira korwo urathugundire gwika uru ri nyumba ino na mweke wa gwika ugu na mwene nyumba ndaramaka o rio gwika ona watukania ithano ona watukania ira tutheto tuthuri ki ona wendia gathuri ngui koraga ciana citu ni ungirathugundire gwika uru no tondu mandiko moiga na waria mathugundaga gwika wega marionaga otugi maundu-ini macio me mama Ngai aroreka nduke nwe muoni otugi mwokera rucini ona yotugi mwatu akwendie ndia yotugi utugi ucio romukinyira. Number 23 kuruta wira na kio kwe umithio ende kanua monjore gatire umithio. Kuruta wira na kio ni kure umithio. And let me tell you, there is no shortcut from what the Bible is so clear about. Kuruta wira na kio ni kure umithio ende kanua monjore kwerwa atia gatire na nindira ndorore look at it ndo gatiro githikone ndo gatiro kira kono konera gikoine gitu rora andu aria maragia ciene muno matire kindu no urore aria ciao ciaragio ni merutanagiria nigetha citikanario negatively nikio wona karango o kana V8 uria waraga cia karango bara riu ni ndi okite kuma ngara ndwe mutiganetigire kumera aria maragia cia Bishop Ben ndira matigire o ndathi mabũrũri macio no matingĩenda na kwandĩka nĩ ndĩrarĩ mabũrũri macio no to nĩ ndacoka ona kĩhunjio gĩkĩ nĩ ũkuona kĩarengwo tũmwe mũndũ ũrĩa waragia mũno ndarĩ umithio angĩona no mũndũ ũrokaga handũ matianaine na mũndũ ũcio. Bwana Yesu atukuzwe. Ũngĩkenda wega tathiĩ wĩra, ũngĩkenda wega taruta wĩra. Coro nduire andũ aya no wĩra kana marezire nyumba ino rugamiti hau na story gutire story cigagwakira nyumba teno Ngai wa matuine ngumwira ciugo ici gutire story igakurugamiria ngoroba teno ruta wira roririe mundu ungiruto no anuma ari urihagwo bia cigana kijira Facebook tha ici ne nginyairie ngirinya ugakari gutire story. Bwana Yesu atukuzwe. Gutire story nikio netire kuroria ndetire kuroria ngimwe atire kuroria tiga utuhe story Facebook na YouTube thie China ugire tuindo wigega tukaine wikage atia we ugetha mohoro maku na gukuhe gatuka kareka atia karathie na mbere tondu miario mere talks leads to poverty but hard work rewards men. Bwana Yesu atukuzwe. Hard work rewards men but mere talks leads to poverty. Dungokoro ni story uratuheaga from Monday to Monday gutire kindu mungiona riu mwatukania haha we hao mukendia tuindo haria nako gatuka karaka gaci hara heke kirathi uruki uguo ya birthday mwaturana na hawaini inywe mutiri ya thini tondu ni mwa hatire no mwendire gwetha thina ungi mutweke athini a undu ucio no thina wa mbeca ni muri ona tuveca bengi ni kwanja kumwitikia ni muguthorekaga statement no ukomberwo ona gakari haha gavani mukabradi reke andu mugae ni gathire marete na gakari ni karoni ti andu othe maheo roni Kenya ona kuheo roni no wira haya kana murejire guqualify roni George ndeterutaga bengi kuheo roni Kenya ni undu muhuthu. There must be a statement na nikio asenu akwa tangeheo roni no ithe no aheo to gutire statement ya naki enayo ndungitindo giterereka bururi uyu ucoke wirage andu aria ngimena ngari ciake ona bururi uyu turi wina runi. Bwana Yesu atukuzwe. Ona bururi uyu wina ki ni mwaga kugera thika runi tondu wina runi inyuothe ha mujoi ona eno githindiri eno anio mwitanagia nayo Tetosha petrol station opposite adjacent to Eastern ena thire no na nitore twakwata bururi
no nä tå rä twagatorwo atä tå kahå na bå rå ri wothe atåkäigua må jaru akä hå rä ra må gä kå umelala bwana na tuko na deni bwana, wacha hiyo madharau bwana, amukeni Central yote muamuke, tukomaga ta ciana tukarĩa na tukanyua o tukimenya no ithu tukurengwo turi heki runi tondu nginya kwi runi you must have a statement. Ona wona andu na ngari cia runi mahe gitio tondu gukomberwo mbeca Kenya toguo. Bwana Yesu atukuzwe. Arete atia na ngari ni cia runi ino nginya ciana icio rarera ni cia runi. Mundu wothe kwa njora ciarire thirikari ici igire thiru aciarire ciana cina thiri. Bwana Yesu atukuzwe. Warora kana gaku kamenya gaka kena ki kena thiri. Mwico ndikie njugi atiriri, andu aria ogi utonga wao niguo thumbi yao, indi irimu imenyekanaga ni undu wa urimu wacio. Andu aria ogi utonga niguo thumbi yao, indi irimu imenyekanaga ni urimu wacio. Rekei ndimwire riu ni njui ni kuri mundu aikara auga atiriri riu ndungu mena cimano ni mahingure nduka cia beauty makofi aria angi riu ino ni thumbi yanyu miario niguo turi mamenyaga no rimu turorete mweri wa heho no kugura maguta na makeup ucio witagwo urimu wow niguo mandiko maroiga. Taru ino ni hardware, ino ni hardware, iria ni hardware. Uri waigua u etereire uri ungi ha moragane niwe ndoria wetereire u moragane. Ino ni green spot, opposite ni kirabu. Wathiathia haria mbere hena exit 11, wathiathia na hau mbere hena kingi mari metanira haria maitane. Bwana Yesu atukuzwe. Niwe ndoria mari maitana. Uyu ni mundu wa nduthi, uyu ni mundu wa nduthi. Haria hena nduthi 20, green spot hena 30 mari marabanga haro. Allow other people to be. You never know where grace is placed to locate people. Bwana Yesu atukuzwe. Nduru wamenya haria riri no tugi wa mundu mwetereire nigetho mugacirithia handu hau. No iguru ria maundu mothe uhigai mwi wira-ini ucio tondu mwatuika irimu ha ni tukamumenya no rimu wanyu, no mwatonga utonga ucio wanyu ni tukawonaga wi thumbi. Jesinta ni ugaciugo njega muno ha uga atiriri mundu wigireire kindu giake etanagio nakio, etanagio nakio. Mundu wigireire undu etanagio no ndu ucio. Ndira mutumia akwa atiriri tugithie Jerumani ndamwiraga tarora aciari aku maikaraga US na nduru wathi na kuni kwa ndothe meriragiria ngamwira tarora ndaruta wira miaka 17 na wira ucio na wi ngumo na ni mwega ndunauma undu arita handu no guthukuma na guthukuma ri mushara mundu aheagwo niguo thogora wa kombo. Uguo kuria wanandikwo wira matikana kwira ni twaguteithirie ucio ni thogora waku wa kombo. Bwana Yesu atukuzwe. Ndacoka andu aitu othe gutiri mundu wana ungiacirie no andu are handu riria ndoire kirikaniro na iguru uguo kira ndonyirie kuria githomo gitana ndonyia wira utana ndonyia murata atari andwara ndatwarwo ni tondu wa kiugo kia Ngai. Niguo ndiramwiraga atiriri mundu wakuonire wahikio ni muhunjia akwiraga atia werira o muhunjia. Andu amwe acio mamwiraga ndakahikire ati eriro muhunjia ri turamatigire ogatundura irathiro etagwo yake o haria marerei riu ni tuthiete na tugacoka turi ati guga tutiri ati passport yakwa nawe ndungu ni ihanaine riu nginya murimo ingenda guthie riu gucera ri ni raithi tondu na mihuri 10 etiguo ndukana mene undu uria uragutwara gitio-ini tondu undu uyu ni wakuheithia gitio ni uritanagio naguo. Number 2 gutire kindu kiega tandu kumenyaga a source of your revenue, a source of your revenue. Handu ha mwecokaniriria
Murehe tumaruni twanyu. Mwike maundu maria mangi. And now you have a room to expand. Na ni muonete andu maki expand. I'm proud. Ndarora andu tamboni. Tauma hau Ruiru, twathie Keno, twathie Nyeri, twathie Naivasha, no tuguthi kuria kungi, because when you settle, you create a room of expansion. Kanidi na hujia aniki, because when I settled, I now decided to expand. Bwana Yesu atukuzwe. I created a room to expand. Na igithiwa Pastor Ruben ne mumathai, wone ahe mburi, ndikire ngari, tiga kuga bishop athie kou, na ne aheo mburi, mundu ucio kanitha ne muteithĩtie muno. Ti kanitha ĩndeithĩtie, nĩ kĩoneki gĩakwa. Mburi ĩyo yauma kĩoneki-inĩ, ĩkondi ahingũrire, ingĩacemania na mburi ĩyo. Kĩoneki nĩkĩo gĩkũrehagĩra maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria. Rĩrĩa ũkaga kĩoneki, you live to be doomed. Wakĩmotho. Ũngĩgathiĩ handũ wĩtwo JCM ũhunjie, makũhe mbaca ngiri 20, ndũkerwo nĩ mũndũ nĩ ũheirwo mbia cia kanitha. Kĩoneki gĩaku nĩkĩo gĩtirwo. Tondu korwo Wakĩmotho mutaro, tutingĩmwĩtire atuone kunywa. No tondu kanitha-inĩ tumwĩtire atuonie kuhunjia kana ũrĩa angĩhunjia. Ũru nĩ wĩikare ũtarĩ kĩoneki. And the best thing is to exercise the vision. Ucoke weherie kĩoneki kanua-inĩ ũgĩkĩre into activity. Kĩoneki nĩ gĩgagũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mecioneki. Inye ndimwĩraga kwĩ mama witũ andĩkĩte ibuku 40 ways how to become a millionaire. Akĩaga mbia cia kũrĩrutithia. Na no wandĩkĩte njĩra 40 nacio ũrĩa ũgĩtuĩka gĩcoka kĩnjĩta gathũngũ hahe no ndũ ngwenda tuĩke kĩmũrio kwenda atĩa mũnene nĩ nyandĩkĩte njĩra 40 cia gũtonga tuĩke billionaire kĩmũrio ũrenda atĩa ndikĩagĩte mbia cia kũrutithia tondũ kĩoneki kĩ haha gĩtire into action. Kando nĩ roikara na mũndũ mũharu ũkaigua ũrĩa mathabu nenyo ndiroria uroikara thĩ na mundu muharu ukaigwa agĩwĩkĩra mathabu ma milioni 1 mundu ucio milioni 1 nĩ akoragwo amigayanĩtie nginya agaka reke amenyite reke mundu ucio akĩatĩa ukoraga mundu ucio arakwĩra ni I'll be very very careful with my money. I will have a written nginya akandĩka 200,000 rent, alafu 300,000 stock, 50 license, cingi atia sige ni cia kumenyera wira in case kugigĩa na kindu gitarathi reke acinyite agura nginya chiwao cemanagie nake na kagui na guko Farong. Mbeca ciukire abangũrani aki mundu cina agure nginya mamba na amikire nyororo tondu mbeca cingiuka wage meciria uguo no guona andu makiria mbia ciene tondu ria mbia ciene niki tondu we citanoka ndurari ucihutie ukanegerwo 200,000 ukerwo ciaku ni 50 twarira Pastor Frank 150. Ay ciothe cioka moko-ini maku gwiciragia ciothe ni na hau no wihokeku ukagira tondu na mwana mwahingura nduka no mwage gutuika andu wihokeku. You must kindu kia mbere kibatie kumwihoka ni nduka yanyu tarugu we kwanjia mweri umwe turomwona na thuti cia 40 mutwire atiriri kamutareciria thuti ya 40 ati si umukorage kirito njwire ya 100,000 yaki ruthie na Abroni wira okure katutonaga judges na guko bawe-ine na Abroni na wira no urakura karagu ndikuona wekiraga mfuti ugathi gukama ni biotari ni kumenyerera kiria wigite tondu kuruta tikuo gucokia. You have to take care of what you get. Andu aya reke makumene arahingurire nduka aratukira makirera bio tondu yathira no mako maria mbere gwika atia kirio mako maria mbere kwaria makirire mundu agia nduka ni agia mwitio nigetha umiturie tondu menya watwariria muno no guo tuthuria tumikawa-ini na no tumikawa tuingia ora cia no ngitikira mukamurire story haria haku ukendia othe maria ndamurire story ki kamukawa-ini reke makaigua ona haria ndungu akoragwo naho ni arahanirira niki hatina piki mauga no ndamenyaga ona toikaire hau ndarora ri ndamenyaga ndungirigania na hardware na melamine cia otherwise ndungirigania na indo cia mai aiko nginya mova mde kumenya nduka yaku ni ri kuri aroka njuriti handu ngone hari kuraman hari ajuri maindo macio menja ni makidama maguthambiria nduthiu
ego ndamenya nino ri na nerona ndumuri aza tuma na wau ni ajuria ndamwira ile ya duka yake. Are you together? Sometimes na ni hogurikia na hokuga atiriri okoro hena andu maragerera ngurano nyingi cia maundu ni andu aria me ngoro njega matongoretio ni bishop wanyu ni tugutiga ni tukwenda tutie kwagira muno. Be reserved. Be reserved, and especially mahinda tamaya, be reserved, and especially hindi no muramenya ona bururi-ini ukuona mbeca no wira ki